Ũkũngũĩri-inĩ wa mũthenya wa mwana wa Afrika ũrĩa ũkoragwo ũrĩ tarĩki 16 mweri-inĩ wa gatandatũ, gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Deep Kenya kĩnyitanĩire na arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ kuma Majengo kaunti-inĩ ya Vihiga. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Deep Kenya gĩkoretwo gĩgĩtwarithia tabarĩra ya kũhotithia mathukuru kũgĩa na macini cia kambiuta na ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa Sister School, no maratwarithia tabarĩra ya kũhotithia arutwo kuma thukuru-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri kwaranĩria na gũcenjania meciria kũhĩtũkĩra mĩtambo. Sister schools came to our school and they came, assessed our need, and they saw that there was a very big gap. And initially we used to prepare our exams from the cyber, and we had nothing digital, but they came and they have helped us improve the standard of the quality of education in our school by providing laptops, desktops. They have also given us internet, and they have also given us items that we can use in the school to improve. We also have a projector that helps us to project our lessons. And the main aim of this program is to ensure that the students from Gisambai are digitally literate. So we connect to the students. So far we've connected to a highway school in Nairobi. We've also connected to Precious Ark in Nairobi, Kariobangi. And then we have also a sister school in Netherlands, where the students are able to share information mainly through the emails and even through the Google Meet. Arutwo kũgĩa na ũmenyo wa kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ gĩkundi gĩkĩ kĩa Deep Kenya kĩhinyĩrĩirie nĩ wa bata harĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maratwarana na mahinda. As Deep Kenya and sister schools, we are even calling upon the government and all the institutions that can collaborate and work with us so that we make sure all learners are equal in matters to do with the digital. In the current world that we are living in, without digital life, you are nowhere. Maugĩte ona gũtuĩka gĩthomo gĩkĩ kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu kĩrĩ rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, thirikari ndĩgathĩkĩte mĩbango mĩkinyanĩru kuona ti thukuru ciothe irĩ na macini iria irabatarania. The schools are not ready. Not that they don't want to do it, but they are not ready through infrastructure. You cannot tell a school without even a single laptop to train learners on digital. So we decided to try and work extra hard to solicit funds, to solicit support from all well-wishers. And that's the reason I was even inviting you to be part of our team, so that we may make even the less fortunate schools have digital machines so that they can also compete with the well-off institutions. Mũthenya ũyũ wa mwana wa Afrika ũkoretwo ũgĩkũngũĩrwo kuma mwaka-inĩ wa 1991 na itanya rĩaguo inene nĩ kũrora na kũrũmbũiya maũndũ marĩa marahutia ihoto cia ciana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.